Haya, asante sana. Mwirori wa Muthingi TV gekiragwo kana mainginiriria gwiraga ati ndigiaka gutaya wakine none iyagwo murathirite ni ndaugire ni gikuyo akiugire ni mihoko wako ati kiumia giaku ni kiragutorithiria wega twirigaine na haha kiumia kihituku muthenya wa mwambiririo na gikwira ati wona Ngai agitukinyiriria kiumia giukite ni tugucoka haha tukotukeraniria nawe wiraga haha tukaga kwaria tishira tukoragwo tugitua. Haya, na gitiyo kinene riu Ngai kunyita ugeni tabarira-ini itu ya Kurung'A Igiri ritwa riu ni gukwira ati ni tukaha twaranirie twitane kamucemanio turita nyumba ya mumbi tukorwo tukirora maundu meri na matatu ma uria bururi wa Kenya uragithi na mbere na kwiriunga ni ungijuria maundu matiganite no ni mwone gugucokeria mothe no hakiri uguo ni njitaga thathauria maundu ma kiuteti na andu aria mohigiriire bururi-ini wa kiuteti magatuteithia gukorwo tugikinyita na guthathaukirwo ni maundu maya na njira iria yagiriire itemini ria ithuĩ guthi na mbere na kuhiga uria utonga na uteti wa bururi rathi na mbere na gukiriunga. Haya, kuri muno Facebook turakinya kuona njira ya imwe kwa imwe ni @Muthingi TV, kuri muno wa YouTube ni @Muthingi TV. Wona watu tigira ndumeria kuguhi kuka no shagire direct-ini itu ya muthenya wa umuthi nitugukorwo tukimemukira mucio witu ni wa kihumo gia gutherema guku ni kwa Muthingi TV riako ni Kariuki wa Nduati hatari kuria marebu. Karibuni sana ageni kwa muthenya wa umuthi ni tukimunyita ugeni guku kwa Muthingi TV tukwanjiriria haha we introduce kwi mwiroreri wa muthenya wa umuthi kimira ritwa riaku uria wikaga tutanaingira direct-ini. We mwega mwiroreri wa TV ya Muthingi TV kwa maritwa makwa njitagwo Daniel Ivugo Maina. Yes, nyumite kuria Githioro Kipipiri constituency na ni the political analyst. Yes, tondu ndina degree ya kuma Pwani University na ngaruta wira na kambuni cia China for now, but still working kuria kwa CDF. Yes. Haya, county riko county ya Nyandarua. Karibu sana horo ye cash crop ya Nyandarua tutane bi hauge toke mundu gwitwo mwa. Yes, ndakugeithia muno wa Nduati o na mwiroreri wa Muthingi TV. Thank you muno ni undu wa gukorwo gituthikiriria na gutubuatirira. Yes, hamaritwa njitagwo James Mwai kuma itura ria Nyandarua na nie ngoragwo ndi coordinator wa Jubilee Party. Yes, itura ria Nyandarua o kuma before even election na nituthiete wega na bado ni nie director wa Fadhili Prestige Home. Yes, office tu ikoragwo kuria mwena wa Naivasha. Thank you muno. Haya, atiriri ni gukiuga ati kaunti ya Nyandarua ni rugamirirwo haha na njira iria yagiriire na twaria uteti wa bururi wa Kenya tutiga kaunti ya Nyandarua kura ati wathani ni muhituku mutongoria wa ringi bunge-ini ya gibururi aumite kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Haya, karibuni sana tukiendereria direct itu ya muthenya wa umuthi. Mundu gwitwo Mwai, maundu ni maingi mahanikite na makiria utongoria-ini wa hari iguru niho tukwanjia hari iguru utongoria maundu ni maingi mahanikite tukana kishume cigano na hituku ni twakorirwo tukiuria atiriri ni kuri na mirurungano ya thi na mbere. Raila Odinga ni athiite na mbere na gutongoria mirurungano ya gutetia thirikari ya President William Ruto na makiria urutini wayo wa wira. Mundu gwitwo Raila Odinga riu ni marakionekanire kunanira njung'wa na President William Ruto. Tukwanjia nawe mundu gwitwo Mwai, woni waku ni uriku? Jabe jokie ngatho muno. Yes, tondu kwiragwo andu mendaga makaria tondu thayo wa bururi ni kindu gia bata muno. Oh yes, na undu uria urekirwo mwega kana undu uria mutongoria wa bururi William Samoei Ruto arekire ni gwitikira makorwo na kwaraniria ni tondu ndungitikira ati gukorwo gukihia na wongerere mai no kuhia gukuhia. Ungiuga ati mwena wa mung'ethaniro meke maandamano na thirikari ati uria arahurana na maandamano macio ni gubanga maandamano mangi twacemania ithuothe street-ini tugaga ndume igiri ingirwa niyo yumagira o matikumira tondu angi mena salary angi mena project nene no ndirarora huko ria ubataragwo muthenya akaumira anaga hard to mouth ati muthenya uria kwagia fujo kana mundu ria wina biashara ha tauni kana matauni macio mangi makoretwo maki affect muno ni maandamano mundu ucio ni aritio rent na tio wetereire mwisho wa mweri riu kungikigia na maandamano macio maingiri ni kuga muruti wa biashara uria wa haria thi biu ndekuhota guthii biashara ucio ungi nake ni ku affect ni andu aria mategemagira gwika nigetha mone bia ciao muthenya. Koguo ni ngiuga ni nyonete ta guthiete wega tho gwi kungi na kungi turona ta kungithie guthukane. Ingihoya gwage gukorwo na incitement. Aya, orero hau ni tuguka hau yes, ni njombe njokerie president witu ngatho nondu wa gwitikira kunanira njung'wa na mutongo
uria mũng'ethanĩro Raila Odinga. Yes. He kĩndũ kĩmwe ingĩamba njĩre my brother. Maandamano maya matuĩte nĩ maandamano ma anti government. Nĩguo. Kũng'ethanĩra na thirikari. Na kũmĩtetia. Yes. No rĩu kwĩragwo atĩ mangĩikara thĩ macire rĩ, tũtietereire mũtu ũgwe. Hau nĩho itarenda kwamba gũthiĩ mũno. Nĩguo. No nĩ twagĩrĩirwo twĩtĩkĩre kĩndũ kĩmwe. Tuga atĩ maikara thĩ na makwarĩrĩria ũrĩa mwananchi wa kawaida agũteithĩka. Yes. Hau nĩho twagĩrĩirwo twambe twĩtĩkanĩria. Tondũ siasa tugaga nĩ kĩrĩa ũrona. Na thaa ici tondũ nĩ ũngĩrora ũrĩa Kenya Kwanza maraugire. Yes. Marenda kwarĩrĩria ũhoro wa IEBC. Wa kerĩ. Marenda kwarĩrĩria ũhoro wa two-third gender rule. Very true. Rĩu tũkakiuga yes nĩtũgwĩtĩkĩra andũ matika. Twega tondũ gũkĩragwo atĩ bara ti njega rĩ. No nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ ithuĩ enyewe tũta wananchi. Yes. Tũkarigagwo mũno na tũkaeka. Andũ aingĩ nĩ njiguaga ũru mũno. Ngĩonera andũ makiumĩra kũrũrũngana. Yes. Matoĩ nĩkĩ mathiĩ gwetha. Nĩguo. Tondũ ti kuga Raila Odinga nĩ akũhota athiĩ harĩa agaĩrwo kĩrĩa kuona na gũka kwahera mwananchi wa kawaida. Yes. Koguo nĩ ngiuga hakwa president nĩ arekire wega mũno. Yes. Nĩ kũiga bũrũri mbere. No tũtingĩkorwo tũgĩcokagĩra o ũndũ o ũrĩa tũtũire twĩkaga. Very true. Kuma 2007, 2013, 2017, 2022. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩte wega na ndũmĩrĩri nĩ ciambia gũka kũrĩa mwena wa Facebook. No nĩ ngũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩhũthũ mũno. Ndetia watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023 nĩ rĩandĩkithĩtio nĩ President William Ruto nĩ ratwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ inene na nĩ racokire kana ĩramba kũrũgamio. Rĩu thutha ũcio yatwarwo igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo Court of Appeal. Ĩrauga ndereti ĩyo nĩ ĩrekererio ĩrute wĩra. Ona nĩ ndereti ya mbere na ya President William Ruto. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaigua nĩ waku nĩ ũrĩkũ tũtanaingĩra rĩu maũndũ-inĩ megiĩ ũteti wa mĩrũrũngano. Yes. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Yes. Na itanaingĩra mũno ngwamba gũkĩra my brother EGH. Yes. Atĩ ũngĩrora kwĩ mũthenya mũtongoria wa opposition akorete off maandamano. Mũthenya ũrĩa tuonaga matereba magĩthaka mbanya kũrĩa Nyeri kĩharo kĩa kũrĩa stage ya Nyeri na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nginya gũkũ Nairobi andũ magĩka maandamano. Na nĩ augĩte gũtigakorwo na maandamano marĩa tũkoretwo namo. Ona ti mũno nĩ ũndũ wa opposition. Nĩ andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari makona nĩ tũtindĩkirwo mũno. Ndereba akona maguta nĩ mongereirwo mũno na the cost of living no kwambata ĩrambata. Koguo andũ arĩa ona nĩ ũkorete ona rĩrĩa baba atarĩ kuo maandamano no mathiaga na mbere. Tondũ nĩ kuonania andũ arĩa nĩ maheke maumire mena intention. Na ndikuga ona tũmũthĩ maikara thĩ maiguithane gũtigakorwo na maandamano. Mũkenya angĩhinyĩrĩrio mũno ĩkorwo tarĩ bomu ĩthikĩtwo handũ na rĩrĩa kaumũrũrũka no tũkorwo na ũhoro ta ũrĩa wĩ South Sudan. Koguo niĩ ona no encourage mũno na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa andũ gũkorwo na thayũ rĩ Mũkenya 37 ya bũrũri wa Kenya ngũcia nĩ ĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano. Yes. Nĩ arorwo macirahi make marorwo. Mũndũ ũrĩa wetagwo Hasara hĩndĩ ya ithurano rĩ athiĩ aroretwo tũro economy nĩ atũtigĩrĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa ona matirĩ indo me busy magĩka ũndũ. Tondũ arĩa maikara indo ona ũtinde ũkĩmahũra no mariume ngĩoka direct ya kĩgĩna. Njuge direct ĩrĩa ĩgĩthondekwo rĩ Mũkenya nake nĩ onete nĩ ahinyĩrĩirio. Na ngwĩciria to some extent niyo no njuge ona ũguo ĩrarekereirio ĩrute wĩra rĩ kwĩ handũ ĩtarekereirio tarũ ĩrĩa yarũgamirio rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaugire na ndakwĩraga atĩ ona yerwo ndĩkarute wĩra rĩ ithe betũrũ to yongereirwo mũthenya ũngĩ no tuokĩrĩra betũrũ ĩkiuma 93. Ũguo nĩ kũmaanisha ona ĩhingĩtwo nĩ igoti rĩ no yarutithagio wĩra chini ya maji. No anyita oko rĩu kĩrĩa tũratigĩtie maybe nĩ gũtinia mũruti wa wĩra 1.5% ĩrĩa ĩrĩtwo 3% ya gwaka nyũmba. Rĩu niĩ njuga atĩrĩrĩ ona ĩkĩrutithagio wĩra rĩ president amenye rĩrĩa acagũragwo ũrĩa erĩire Mũkenya. Tondũ manifesto ya Kenya Kwanza yarĩ ũhoro wa hasara. Hasara ũrĩa ũmwe wao matinda akĩgwatwo mũno arĩ mũndũ wa bodaboda. Maguta mongereirwo macirahi ma mũndũ wa bodaboda ti marore. Maguta mongererwo mũndũ wa mama mboga ti marore macirahi make. University school fees yongererwo
mundu uria wirathi thukuru de macirai make ti marore koguo reke thikari stiki na original agenda iria yari nayo kwi mwananchi nitutige twakinya hare githurano ri the same tangi yauga gatumire twandamane tondu uganda maguta methi ati maguta makuguithio ni tukumira no igwete ndende nyoro akiuga uguo ri reke tukorwo na the same tuniga tutwarithie na mbere haya woni waku ni riko Kenya bejo kerie murata wakwa mwai uhoro wigie maguta no me kwi maundu mamwe ithuĩ twagĩrĩirwo tukaroraga source ya ũndũ ũcio harĩa umĩte very true tutingĩikaraga na atĩ tũgũtũra na tũcubaga kaũndũ o kanini no nginya twethe source ya maũndũ maya number 1 twĩtĩkanĩrie atĩ mbara ya Russia na Ukraine nĩ tũ affectete mũno very true na maguta gũthiĩ worldwide gũtirĩ maguta mothe nĩ mahabu na moi nĩ akuga wega uge atĩrĩrĩ aca imũtiugĩte anga hĩndĩ ya campaign anga maguta matira affect ndĩmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ya siasa na hĩndĩ ya kũruta wĩra nĩ indo igĩrĩ different na mũndũ wothe wĩkĩte siasa nĩ oĩ wega biũ kĩrĩa kĩrarĩa nĩkĩo andũ maragĩrĩria thaa ici maroya advantage ya mũtũrĩre kũhamba makera mwananchi tumĩre barabara angĩ magathi makora no makiuganga nĩ tax marenda ciĩke atĩa cieherio ũndũ ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ ũũ tũtingĩikaraga thĩ tũkahenanagia ũrĩa gũikarĩte gũtirĩ handũ hatarĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kwega guothe nĩ kũũru that is tũtingiugaga atĩ o tuokĩra tũrenda atĩ tũgeka ũũ nĩgetha tũhingie ũũ tukagĩra mbeca mwena ũyũ tũgathinga irima rĩrĩ ngiuga nĩ atĩa tũtingĩtũra tũikaraga maguta ma subsidy nigetha atĩ tũhinge thĩna ũrĩa twĩna twambe twĩtĩkĩre twĩna thĩna tari hau hegie ũhoro wa kũrora maguta na subsidy finance bill ĩno woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ na makĩria kũrĩ Mũkenya nĩ kũmũhutia rĩngĩ kana ũrona atĩa nĩ kũmũhutia rĩngĩ na tũtige reke ngwĩre no ũhoro mũũru nĩ ũthiaga mũno gũkĩra mwega thĩinĩ wa finance bill ĩno kwĩna maũndũ maingĩ mega no ngũtarĩria wa mbere kũrarutwo kuma interns kũrĩa gwa Public Service Commission kuma 4,000 nginya 8,000 double nĩ kuonania atĩrĩrĩ youth aitũ arĩa marandĩkagwo 4,000 kwĩna angĩ 4,000 makwandĩkwo first one entry kuma hau kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ kĩrahũrwo kuma 10 mpaka 25 koguo ĩno tũtingĩtua atĩ nĩ njũru atĩ tondũ nĩ twerwo atĩ anga house levy atĩ nĩyo njũru tũtingĩteanĩria na ithuĩ nĩ tũrenda tũteithĩke ũngĩrora ũrĩa CS wa kĩgĩna rĩ araugire wega biũ araheanire 2.86 trillion on the national government na judiciary that means the national government ũrĩa ĩratu ĩgwĩka thaa ici ĩna mbeca ciganĩte kĩranengera county government bilioni 386 no tũtingĩkiuga atĩrĩrĩ thirikari ĩno rĩ nĩ iratũhinyĩrĩria no tũrenda bara no tũrenda thibitarĩ na ningĩ tũtigũtũra tũkomba nĩgetha tũteithie haya hau bara na nĩ tũkĩte wega no nani nĩ ngũcoka njũrie aya mbunge amwe merĩtwo atĩ mũgakũmĩhĩtũkia mũndũ gwĩtwo mwai tũkĩharĩwe reke njĩre IGH barabara icio araria ũhoro wacio rĩ okorwo he thirikari irakire bara Kenya na no bear me witness nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta okorwo he thirikari iratambirie thitima gũtirĩ thirikari irakĩrire yo okorwo he thirikari ĩrarorire ũhoro wa maĩ ũhoro wa kĩgĩna gĩa CDF na gwaka mathukuru okorwo kũhĩndĩ andũ maraiguire gũfeel biũ CDF wĩra ũrĩa ĩraruta nĩ hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa yarĩ na ambe ũmenye ona thirikari ĩno na ĩkĩrĩha igoti rĩu rĩothe rĩ bado no marakomba now we are at 1.2 trillion gũkomba na tũtininĩte mwaka ũmwe niĩ ndirĩ na icio na ũhoro ũcio wothe tondũ niĩ ndĩta ngĩsupport Azimio rĩ nĩ ndamenyaga bũrũri ndũngĩruta wĩra gũtarĩ na maũndũ macio no twĩna icio na rĩrĩ Mũkenya ũrĩa wathurire William Samoei Ruto rĩ na deputy president Rigathi Gachagua rĩ amũcagũraga nĩ ũndũ wa kweheria maũndũ macio maragĩkwo tondũ mo makĩrĩ main agenda tondũ thirikari ĩno ĩho rĩ magĩka siasa nĩo mathiaga makĩraga Wanjikũ maguta nĩ mongereirwo maga kũgũithio nĩ tũgũroka mũrũrũngano
nio mathiuruka makiraga Wanjiku maguta oganda mena raithi no anyita no mathiuruka makiraga Wanjiku kana ni mekuria bara ni ikurio ndutha ici angiambi kuga ati igoti ri turarogota twake bara ri ni mauga opposite yo uria thirikari yo yetikite kana wanyita na agenda na njuge thirikari ra introduce ile horo wa internship a public service commission ni thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta na niho turakorithia atiriri ni have an issue with the current government no turuta igoti nene na igoti ria rikaga gututeithia ni undu wa kindu giki kimwe thirikari ino ni irathie muno guthi kuhingura miradi tau ndironete kurari na advert ya kuhingura Bwahuru Kirinyaga ni mokire mahingura barabara Nyandarua rita ria keri barabara ya hinguritwo ni Uhuru Muigai Kenyatta kuma Njabine uthioro karau ni maumire hau ni mathire na guku kanitha ni mokire wa Njohi gucoka the government is moving a lot now you know plan toni dana koro thirikari ni event yo the fago ni thirikari ni riaga mbeca right now State House kuma riria William Samoei Ruto ngerire ri expenditure State House ni rongereirwo actually it is tripled right now thirikari ni rahuthira mbia nyingi guthie kuhingura to event toni project ire bati kuhingura ni MCA ri to andu ani marenda guthie gweka siasa na kwariria andu ri marathie othe no ririkana magithie bodyguard na allowance njori toni ni goretwo thirikari uria ndereba na allowance pia akoragwo na allowance mubunge wothe wathi kuwe na allowance tondu etirwo off day ethire Saturday na Sunday then thirikari no to ni ongerera the number of CAS thirikari wakorwo ni aingi ukira haria mabati gukorwo ni njibiru to kunyihia kana ni kuongerera ni kuongerera turongerera riu ngekujugia atiriri ngirikia point ya mwisho turauga no tuongerere mbia na no turute mbia ta Kenya ni very faithful thirikari ti mbia etari ni marima me maingi ni turaiguire ona ni thirikari ira admitire Kemsa Skado mbia ni ciakiiwo nona ni twaruta mbia na ni ciakiiwo ni guteithia thirikari ni guteithia bururi tukihahe mundu gitu tujie gitiro ni wake ni uriko ekejokerie my friend Moi ni mwire atiriri thirikari tutire na thina o uguo uga wega ndari na thina na thirikari gukomba ndari na thina na thirikari gwitia tax very true wa mbere twitikaniria atiriri thirikari ni irabatara mbeca kiu ni kindu kia mbere thirikari ona mbeca kuhetukira njira inya wa mbere privatization kambuni cia andu yani gatua kambuni ituke ya mundu kiu nigetha yone mbeca wa keri ni ordinary revenue ya gatatu ni grant yenge ni ariganira icio ithatu for now turore ordinary revenue ira turoya mbeca iria turamukira ithu turamukira our own source ira twinayo tutingika no nginya tugerio uria tukuikihia gikabu gitu nigetha tuhote gwika maundu tondu thirikari iroragwo irutite wira kuringana na ki ni wakite thibitari ni mwakite barabara mai mahana ati tondu tutingitura tugaga thirikari ndiri hau ati yuke kurehere mbeca anda andu itu ni thirikari ndiri mbia ona thirikari ni ithu tumaheaga mbeca I agree riu koguo tutingikaraga thi na andu a Kenya ni mari kamurimu kama and I have no na ndire thina muno na Azimio ore kana hindi ya Uhuru arutaga wira ni ithuĩ enyewe ni turi kwanja ta andu itu ni thina na kira tukotinda tukiorota thirikari mundu akoma toro muno aga mbeca akagwa thirikari there's something kweru kindu thirikari yagirwo gwika twagirwo kurania atiriri tax ni yongererwo tukuona mbeca ici ati tutingiukira tukauga ati agaca tuthi maandamano oine tukuona mbeca ucio ni muthenya wate hatire hakindu giate wateithika hau even probably wahota gukwira ku maandamano-ini uke na injury kana ningi nigetha utwarwo thibitari no nginya ithuĩ enyewe thirikari ni yagirwo oguo igite mitaratara tondu tutingikiuga thirikari ya Uhuru Kenyatta miaka ire 10 tutingimiringithania na mwaka ũmwe wa thirikari ya Ruto na mugikuwa akiuga wega iganagwo yakua Uhuru turauga raici amakauga canga ni athondekete barabara ngaki tondu ni eherire tutikihe Ruto nake ihinda tugakiuga uria ekite very true Nderetia watho kigina woni waku ni uriku atiriri he mundu murata wakwa muno ugwitwo Gitonga wa Boy na thengi muno mundu ugwitwo Gitonga wa Boy no kigeithirie mheshimiwa kimwita mheshimiwa Karo wa UDA
If the Finance Act is good as you say, how does it relate to lowering the cost of living? Maybe we are reading the wrong document. Okay. Yes. Karibu shokia nego to benefit on these purposes. Number one. Ili tuikarete yote ugo tukarora maguta peke yake. Tugaikara ugo tukarora nyumba peke yake. The 1.5 ya nyumba. Yes. Na tutiregete yo nitukuria. No rukiuria ni giki. Thirikari national government yo kuringana na kindu gitagwo appropriation in aids. Ikehe mbeca cietagwo 2.6 trillion. Mbeca ici ri nicio igututhodekera thibitari. Na nicio igututhodekera thukuru. Ndio kigina kia NGCDF kiyo hau. Na ni unaigua o kigina kiu no kio kirongererwo kirahurwo maita meri double. Heru bill yo hau. Irahurwo uraigua maraheagwo 15B maraheo 30B. Na mongererwo. So when we talk tutingitindaga ati handu hamwe ati turorage ati maguta. Na hindi thirikari yo yenyewe no ithu irageria gututhondekera maundu maitu. Tondu no bortiga ndegie tondu ru kuma hau ri niturenda tutige ko masters of double speaking. Tondu tutingikiuga ati mwana ni turenda thibitari. Niturenda thukuru, niturenda arimu. Thaici no igwa thirikari ni ya kuongerera arimu a junior secondary. Mbeca cikuma ko o hau. Tutingithi gukomba 2.k trillion. It's impossible. Ndenda mo gicokia kiuria kitwo ni ronekana ukenda gicokia no riu wagicokia ndenda tuingire ndereti-ini ya uteti riu na maundu matiganite riu tume hari iguru tuke tuingire nginya kaunti-ini ni gwitwira nginya kuria Nyandaro maundu mahana atia no riu ri Mwai nguhe kahinda wa bicokia njuge thank you muno my brother. Yes, the point yake is sawa no ngwire ungigakora mundu uria urihagwo 8,000 ageragia kwi moderate expenditure yake agakorwo 4,000. Yes. Kuongera igoti tikumaanisha thirikari ni ikorogota mbia nyingi. Ni njiregete kuga ndirathire na guku Ruiru ndirakora ungithia apartment nyingi Ruiru muthenya urakora ngari pakito parking ngari kara guka ki wira andu maga prefer andu njoye ngari no thi nayo njikire maguta ma 1,000 muthenya ri kaba njoyete matatu ndihe igana. Koguo thirikari ni tax ikuongereka kana ni kunyiha ni kunyiha thaici andu mona cukari ni ugeire goro ri makambia ku adopt kunyua andu bia. Ona thirikari ikienda kurogota kigina kingihe kuguo kwendi cukari ri gikaga ona kinini. Wona thirikari ekira uhoro wa kwendi mutu goro ri andu magambi gwicira mathime kwi murimi direct magure mbembe mathie mutu wa namba 2 kana mageciria mekugura ngwaci na indo iria ingi magasurvive. Aria angi mageciria ni turi andagwaga tukeheria lunch tukaria supper. No anyita andu ari ungitindekereri muno no amuongera igoti makiria ri andu mamba igwetha way to survive. Atire Mwai nyambe gwege. Yes. Kuherigwo subsidy. Was it a solution? It wasn't. It was not. Niki gigutuma ugi. Gitumi na kiene ni riri. Yes. Muthamaki wothe agiathana kana muciari ni akoo kindu gitagwo tha. Ni twathoma ibuku rietagwo Silence of Tenderness. Yes. Ne anokorwo wina thai wakona tha nini. Yes. To no nginya weciria atiriri. Tone yauma thia taru nigetha taru thirikari ya Kenya kwanza no mitume cokeri ngatho ni fataraitha ni nginyu gwitu marekiri atia nego na 2,500 ciroyo haria serial board marewa niki marekire ni subsidy maraheanire to fataraitha ndirauma atia no tha ici ni urahota kuona fataraitha na ki niki giratumire thirikari ihota gwika uguo no nginya thirikari ikorwo reasonable enough ndungitindekereria andu. Aya kiuria giakwa President William Ruto ni rauga atiriri handu ha gu subsidize hari iguru ri katutangi subsidize murimi haha thi tumuhe fertilizer so that we improve on the cost of production. Good. Ona gwiciri kiuria ki ni self answered. Tondu wa mbere tume menyerete mutugo wa twakinya haria nduka-ini ri no turenda indo igwire no ni twagirwo tugaikara tukeyuria atiriri gitumi na tukwenda mbeca iria turona haha ri itungicigeria na nikio igwa twambe turore kuria kwa inputs kaira turorete outputs sukari nigetha mutu uyu ugwe ri niki twagirwo gukorwo tugika twambe twethere murimi uria fataraitha ya raithi thaici Mwai we muira oko bebe ni irathie goro na guko Bungoma I was in there the other day Kakamega kasuku ni ciringi 100 kuma hau andu a Rift Valley marorete kugetha na marorete kugetha ti bebe ni nyingi ikenjugi uguo tondu ndu akũringana fataraitha
bataraitha nä ĩragwĩra haha mutu gutire mundu ukera mundu wa supermarket agwithie mutu nä kå igua kaigua andå na kå mararĩa mutu wa namba 2 na mararĩa na kũu na matiroka nduka gwake ndaika mũico akauma kũgũithia angĩkorwo niĩ na auga atĩ andũ maratiga ngari magathia magatiga ngari ciao mũciĩ magathiĩ gwetha matatũ ĩyo ĩtagwo survival tactics. Thank you. Koguo ti taxi tũrongerera gekũrĩkĩria rĩu no nginya mũndũ amenye atĩrĩrĩ we must broaden our thinking na ndiũ kũrĩa twarutire mind ya atĩ thirikari nĩyo ĩgatũteithia. It is our own personal responsibility ithuĩ enyewe tũgaikaraga thĩ ũgabanga ũrĩa ũrenda okorwo wonaga 8,000 rĩ thirikari ĩrute kĩrĩa ĩrenda tondũ ndirikanaga tene taugaga wega na tũgacokera reke moe nĩtũkarĩha ihinda rĩa kũrĩha nĩ rĩrĩ. Which page is help being doubled? I need to read it because the national government through the PS Treasury institution kuligana gatheti umuthi ya media yoikaine ta Daily Nation is creating a framework to reduce the number of students benefiting help. In fact, more than kumana kameta mwanya gushira ni twathomera horo cio report. Good. Yes. Kura ongerera finance bill wega biũ. Yes. Wa mbere umuthi CS uga ati andũ kwĩna andũ 9,500 and something 70 something mari mathi colleges I mean the universities ma adopt gothi TVET. Very true. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ thaa ici we are in a competing world o mwaka thirikari ĩno nĩ ĩrekagĩrĩria o university nĩ tuge na tũmehe approximate kwĩna university ya 78 assume university o mwaka erekereria andũ 1,000 koguo we have 78,000 graduates who are unemployed koguo rĩ ukauga atĩrĩrĩ kethi TVET tukarora tukauga ati help nĩ tũkũmahe. I don't think there are so many rumors that speculate handũ ati kugasha aka help nĩ I'm telling you nina nĩ thirikari nĩ ĩrandagũte na ũngĩrora bill ya very strong yugĩte wega kuma 10B kuma that's 15B to 30B on that finance act. Utanashokia dereti ya watho wa kĩgĩna mwĩrori wa Muthingi TV ikihana uguo ndakwira ni ati ni rarugametie ni igoti thutha wa mawakiri matiganite ari hamwe na senator Ukio Mtata uthigoti ni na kuga ati dereti ino ni kuhinyiriria Kenya na gucoka kurugamio ni igoti nene igoti ria gucokia macira riko riu ni raheanire watho na kuga ati dereti ino ni kurutithio wira ona thengia ya ndiko iria ikiheanitwo hau kuri mawakiri aria mari na thina na uruma mbate ngathi ya iguru na niyo iria inene gũkũ bũrũri-inĩ ria Supreme Court. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũndũ ũyũ tutanacoka kwĩgira ũteti wa bũrũri thiĩ mbere na kwania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Muthingi TV watũtigĩra kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo twĩkĩmũrĩka ndenda moyo ũcoke kĩũria kĩu ũcoke tũtigĩre ũteti wa bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ tũtingĩikara haha twage kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri. Yes. Na tugaga nĩ tũthiĩte wega no gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kũ defend ta thirikari ĩno to thirikari ĩno nĩ ĩrarema oronge nĩ buata ndereti nyingĩ mũno no kũ defend thirikari ĩno nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ maũndũ marĩa ĩreka is directly opposite of our expectation. Tarĩu thaa ici nĩ ndĩrateithĩria university ũrakora kothi ta ya law it is almost unaffordable. Yes. Nĩ marongereire school fees na njĩra ndikũri mũno ta ithuĩ tũgĩthoma one semester twarĩhaga 16 to 20 na EGH nĩ mũira wathi waheo nĩ MP 10,000 MC akuongerere 10,000 nginya wĩna excess ndũgĩcoke ũthiĩ ũheo help ya 16 na ũrikane 16 ciarengagwo 4,000 cikaingĩra school fees-inĩ koguo wa receive 12,000 kwa mũhiano 2,000 cikarengwo 2,000 koguo ũkũ receive 14 na 2,000 semester 2 2,000 rĩu nĩ ũkũhota gwĩbanga survive. Tha ici ũrorete ku join university help nĩ weyo nĩ anyihanyihio na the number of people arĩa maraqualify kuona help nĩ manyihio then school fees nĩ nyongerere then mũrutwo nĩ arĩbatara cukari wĩna goro nĩ arĩbatara mũtu wĩna goro nyũmba marandirwo nĩ mongereire handũ bũrũri ũyũ kuona degree ũrĩonaga tu na andũ arĩa ũgĩ no andũ arĩa atongu na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ andũ aingĩ maraoptire gũthiĩ technical courses to nĩ a bit cheaper no nĩkĩ tondũ warora harĩa ũkĩihũri tondũ ndamaihũragĩria rĩ wakora nyamũ ta medicine UON
they so expensive andu ni school fees ni rongereirwo na no na tha ici karu wa turauga ati kwina inegene wetetere September na ya join university ni ukaigwa inegene rire rigakorwo bururi mugima tondu school fees nongere ndiracokire kurani nginya mbi iria ciheagwo murutwo in high school thikari atinanirie into two. I am a board member to Rasa Secondary turari na icio tukidiscuss turakorereire nginya the amount of money thikari rari release per student ni kunyihia ranyihia na cost of living ni kuongereka orongera urakora even the principals they are barely managing the school toru ageka haria budget no financial iyo thukuru ne kona budget make budget haria ri mutu wa budget iro tugeta ciringi 190 thaici ni magana meri ma kindu transportation ni ma budget aga in their mind when it was 159 a liter of petrol thaici ni ongererekeire turauga atiriri ti solution for kuongerera tax thikari ifati gukiriti more avenue of creating an income Kenyans visa cio itirira uma passport wa price a long process na andu acio ringi marenda guthi Canada na thikari ringi na ndimwire ona ukira mu Kenya ni responsibility yake gwaka bururi kana gutheithia economy ya bururi responsibility ya mu Kenya ni arihe igoti thikari biere thikari ta CEO over the payment the tax ira twariha nigetha etigirire nie ndina affordable services. A good example, ogedi US yetho matira tax fee. Do you know US in a very smooth flow of services? To mo Kenya uri areyuri atire ne mane datini igoti. Did I expect atia school fees to ne dageti igoti nene fiore. School fees yegweke ethia thiethe. Nigetha gacirinji ka datigia kanini ri hote kurihira mwana thukuru. Powerful. Haya. Acio tumoni makwa athathoria maundu makite tire tukiri na umuthenya wa kigwa magina pena kurutwa mweho wao iguru rigi dereti ya watho wa kigina na riu kwa riu ni rakihitukirio na riu egukiuga ati ni gukorwo ikirutithio wira ati undu ungi tukuga kuona ati korwo ndwithomeire ni wega nawe ukorwo ugithomera weterere kuigua ati mutwana ku kwanyoka kwira ati dereti ino ti njega guku ngioke kwire dereti ino ni njega no kiuria kinene ni Mukenya eguteithika na njira iriku kuna ati yathi na mbere na kuhinyiriria Mukenya na meguthi na mbere na gukaya na thirikari iri iratongorio ni President Mugathe William Samoei Ruto ikira wira mbere garama ya muturire ni rakoretwo kana ni undu umwe wa maundu maria mathiete na mbere na kuonekana makiambatira na njira nene na dereti ino no irakoretwo ikigia na kihiga kinene na makiria Raila Odinga akiuga ati ni ndikunoga guthie in the streets ke huthira ritwa riu gutiga ati ni arurungana ni etarumiriria yake ni marurungana no riu ri ni maragicemania Ruto guthie atia tukwaje ha ekina be ndokerie mwaikio odoga wito tumete constituency mwanake na nioi mubunge wito ni arutete wira day schools mari haga ngiri inya bata wow ayo aroka aramera atiri na tondu muturire garama ya muturire ni hambu tugwika atia aramera o murutwa riri haga ngiri igiri na thirikari na akongerera ciake ngiri igiri ucio ni wira arutete kigena NGCDF okiria marauga tikie marauga ati anga bill Billion riri kwanda kigena kiwe kehe no billion ndi hatukite mao ya billion atukiregete reke gwira ni aramenya ni aramenya atiriri mbeca ici ire ciho kuma hau hengeithi njoke hau hengeithi cia kiria cia mutongoria wa bururi na Raila Odinga ni njokagira na ngera andu mundu ndathia mbara utoirona ki siasa ti ukire othie ati anga twathi kurwa the cost of living tikuga baba ndarahota kugura mutu wa magana meri ona ungikinya magana matatu ni akugura even probably ariaga ucio wa magana matatu tikuga ndarahota gukinyira sukari ni andu situation uri hana akamenya basi kira ru gwika haha uria guikarite ngumuita tuthie nigetha nyone kiria ndirona kugwe na interest ciake na interest aguikara hau arore marugire anga taxi athikagiriria wega biu aya marauga taxi ni cio ciramugia tumira ibara yo mugithio ni aramenya kiria ararora we koguo twoiga ati anga ni marageithanirie ona marageithania rucio
Amazon King ni aramerire ira mwagithania ucio thie nduka uria ka mutu ni wathia igana no toneke interest ciake ni cio arathi kurora hau yes na nikikwira na kiuga ati all to uria chino augire Nigeria ti kwaga yagite andu akiria leaders yega no ni kuga willing leaders ni tutakoragwo willing leaders orira hau tukihae mundu gwitwo mwae no igua mundu uria wa Kurung'A Muthingi TV ni gucokia thutha ibuku ria Chinwete ukenda nawe urithe akwa ndu wari thoma witikire guthi kuri thoma umenye rikiugaga atia au ni ho gukinya mundu gwitwo mwae Raila Odinga ndai na interest ya Mukenya tini ndauga ino ni mĩario ndai na interest ya Kenya otogwa koiga speaker ni rakiugire ati ona mageithania muthenya wa muthi rucio mutu no gakorwo woni waku ni uriku kuna ati wi wangwatano ino ya Azimio thank you muno tabe jokerie leader of opposition Baba Odinga gatho ndo minus Raila Amolo Odinga na ndi haria bururi ungiri umenye uria ukana baigire after githurano automatically utuika leader na ndirarigwo niki Kenya Kwanza andu mara support Kenya Kwanza mena complain Baba is doing his work the work of number 2 is the work of opposition ne kwirathi ngari mutirathi wega thie yo na wira wake ni guthie ground athikiririo ria andu marauga agoka akaoppose haria hatareko we tondu opposition ni tigo oppose thikari riu mutingieterera ati Baba oke ambie kuga Buira Msamoya Ruto ni mwega tondu wira wake niki ni opposition number 2 ni marahuthirite Kenya Kwanza ni rahuthirite kaundu scan yani skewed kaundu kaau gikawara kimanisho ngwa leader of majority agathi akaruta document kuonania maundu maria marathi ku discuss na agasign on the right hand side lower right na mwana ututirona na makanengera Dennis Tudu no anyita na nyamu yo ngiona andu ari othe macabutha Kenya Kwanza ni bloggers ya Kenya Kwanza ikadivaiso ikerogithe mutirakiona Baba ndai na wira wa irio ndai na wira wa cost of living muthenya ucio ri unironire Peter Munya metete andu a media na arauga okoro hatire ginya Babu ino ni arekirite okoro hatire discussion ya cost of living irio twija tondu andu a Kenya Kwanza uria mahenirie andu a Kenya makimetikia ri magioka mahana raika ri nona noguo marendete kuhenereria andu opposition macoke marekererie document mataikarite thi makagiri taru ongeuria ri leader of majority leader arutite document yoku na mwena wa witu ithu tionete copy teo tondu for you to release a document ifati gukorwo na signature maita maigana because this is an agreement ni ndutaga kire ni ndutaga na wakiri this is an agreement between two people taru ongeka sales agreement ri no urekererie sales agreement utware kwa rad na andu othe matisainite atiriri tukumwira turauga ati murori tukone rakinya handu akarigwo document ino raugaga ati kenaitio kinene ndimuthomere ino irarekereirio ni mundu gwitwo Anthony Kimani Mwaishu kwa mbunge wa Kuria Kikuina no mutongoria ringi araugire maundu ni matano maria mekwaririirio uhoro wigie ruhonge rwa ithurano na mihaka guku bururi-ini IEBC implementation ya uiganania wa to third gender rule kindu ya Constitutional Development Fund establishment guthondekwo kwa giturwa kia Office of the Leader of Opposition o hamwe na giti kana uhoro wigie wafici ya Prime Cabinet Secretary irari ya mundu gwitwo Anthony Kimani Ichung'wa nayo Azimio nirakoretwo yarekereria release yayo marauga ati nimegukorwo makirwa maundu matiganite makiuga ati they are determined to resolve our differences amicably for the benefit of all our people. Good. Ekenya be joki. Wera go atire. You can fool some people someday. How do you fool? All the time. Yes. Same tactics. Same monkeys. Yeah. Dogiuka kujira ya what is cost of living? It's something broad. Yes. Not woka kwa IBC ni to these an IBC na travel quality. Very horo achia person and odo wa bere and I remember there was egotari na the bipartisan committee. Yes. Athi kwarireria maugiri atia
aca tutingiarĩrĩria anga tũtehererie Kenan makiuga ũguo angĩkorwo maragĩrĩria Kenan ti mũtu angĩkorwo nĩ marĩ na bata na kĩrĩa for now tũngĩkorwo tũrĩkĩtie and still maũndũ mangĩ twĩka intentionally na tũkahĩtia number 1 twagĩrĩirwo tuge former president witũ wa Uhuru Kenyatta he andũ arĩa tũhĩtĩirie angĩarũgamire ũguo neutral thaĩci tũtingĩrĩ na maũndũ maya ndĩkĩ tũthiĩ thaĩci ile tũrete twĩ Nigeria tũgĩta Obasanjo atũnyitithanie still the former president witũ Congo akĩteithĩrĩria arĩa mĩario it's ironical nĩ ũndũ very very funny twagĩrĩirwo ithuĩ enyewe ruka kũndũ ta kĩrĩa Nigeria atakĩ nĩ ageririe I wish successful mũndũ ta twĩte mũndũ ta Kagame tumwĩte atwarie koguo wĩrũ na so these rule tũrathi kwarĩrĩria atĩrĩrĩ mũndũ nĩkĩ ũranengera Samia Suluhu was here ukirikana president na matirani nio president there's no any agĩkorwo nĩ okire rĩ ũrĩa Hussein Mohamed araugire atĩ gũka gwake ndũngĩgiria ahead of state gũka tutioe I don't think president agĩkorwo ndaenda kũmuona rĩ ndangĩathire kwa Tanzania na gũtuĩka ndathĩte kuona president athĩte mũcemanio not kuga atĩrĩrĩ no menya the conversation with the cost Tanzania ti kuga atĩ tũrathi kwarĩrĩria the cost of living no Kenya ndekia Samia Suluhu okay nĩgetha tũmenye bara na bara nĩkĩ no tũtigai kũhenanagia tũmenyerete kũhenagia andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ithuĩ tũramũrũĩra in the recent politics nĩ kĩrĩa ndĩrona baba hĩndĩ ĩrĩa agatũkombe augire mũmbaga gĩkira niona kĩrĩona ithuĩ tũgũtũra tugaga aca ngakĩ atĩrĩrĩ thengiũ mũno nĩ nderetio no na nĩ ngũkũria mwaigũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri watabania mĩrũrũngano president wa bũrũri ũngĩ oka Kenya na arũgama kana arĩ bũrũri-inĩ wa kiuga atĩrĩrĩ kuma kana gwa kahinda tũtirĩ tuona onjoria nĩkĩ gĩtũmi tũhakanĩte nao gũtirĩ na thayũ koguo onjoria nĩ kuonania nĩ mathiĩte bũrũri-inĩ ũcio wĩ wa mũrũrũngano kana wĩ wa ngwatanĩro ya Azimio mĩrũrũngano ĩno twarie ma na twĩrane ma nĩ atĩ nĩ iratũtwarire handũ harĩa tũngĩrũgire nĩ tũracokire thutha hanini tũgĩka gũthathaũra wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno rĩ nenda twambe tũikĩrie tũtemerwo matemo ma mohoro kwa ndagĩka oro ĩmwe no ririkana atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kana tũthiĩte na mbere na kwaranĩria nawe kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @muthingi TV tũtige ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu tũtigĩrane tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra thengiũ he kanja ũrĩa athiĩ na mbere na kuga you cannot build the economy by taxing citizen tini ucio nĩ mũhwa wake katombe twĩkĩrie no nĩ tũracokereria thiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ nĩ kwa Muthingi TV tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema Levi Property Deal Limited nĩ marakurehera Shina Gardens Phase 3 na ĩrĩa ĩrĩ matu o hau mũtu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens ĩrĩ o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Gũkũ nĩ kwega gwa kũigithia mũthukuru wa mũtu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary ĩrĩ o hau hakuhĩ. Thitima na maĩ mairima marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Mĩgũnda ĩno nĩ ya thogora mũbacĩrĩre amwe na ciringi 275 no wĩgwatĩre kĩea kĩa 50 by 100 na ũrĩhe deposit ya ciringi 80,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tũhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home.
Haya, thank you muno director. Haya nitwacokereria mwirore wa Muthingi TV na hatakire nganja iriho macio no matuma mohoro toiko tukwa twakiamukira na riu ri tutigicokereria ndereti-ini ya muthenya wa muthi ariu turakorwo tukimurika uhoro wigie uteti na utongoria wa bururi wa Kenya. Haya, mundu gwitwo Moi tutanaikirie ni ndakwenda kuria kiuria woni waku ni uriku tugukoretwo ndakuria na maundu macio mothe magithiaga na mbere. Njuge atiriri thirikari ino twina ni thirikari ira turute fometore wa mbere thirikari ingiamura kuigino baba ti ungirora difference ya kura ona ukiona ciiro kana itiyitwo na tungithi na difference ya kura ari ta kura 233 between William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hena andu metagwo hasara mathiete makaigua thirikari ntera ma disappoint koguo ino na ti mundu mwenye nginya matereba na andu ingi muno ma support thirikari maugite na kama matangia mithurire koguo andu acio makahana to some extent ni ta mambite o support mwena wa mungethani koguo tha ici taruto story no ukorerere baba one na following nene gukira iri ari nayo nake William Samoei Ruto uria sitting president niguo gukoragwo no ni araruci follower to he mundu ungi werirwo wira ndaheirwo he mundu werirwo kina ndaheirwo andu ta baba yao marutite nginya ngari atwetaga beast to ndakionire ngatheti-ini matiahei koguo ndungiigino the leader opposition especially riria twari na very tight race ni ugucina bururi koguo ni njuga atiriri William Samoei Ruto ni arekire wega muno ni uhoro ucio wa gukorwo ni meguikarana thigiguikara thi na baba tondu kindu kia mbere ungienda bururi ura develop ni kindu gitagwo thayo ndina friend wakwa wi Canada aranjirie nginya matiamenye gwiko ithurano cia president no thina witu Kenya ni ati before election kwina siasa o muthenya after election kwina siasa then mathiururukeirie mutongoria wa bururi mathia gutheca mbini taru auga wega muno miario yo ni aremire no niki tondu muthi uyu ri no iguire deputy president Rigathi Gachagua agithia akiuga no tweheririe baba akari miario hana atiriri yani anete hena neta mundu ragwita twike handi cingi no areka single party umuthi ni twagita tuko tukiarana muthenya uyu ungi gukarekio comment ringi ni majority leader aririo ndu ringi ni deputy president ringi ona niwe the sitting president William Samoei Ruto aikia miario ona we mwana wa baba ukona hia kandu maenda gutuingiria mutego koguo no nginya uriko wi maitho ofere raheo kana ura murenda gwika uria ni ubati thutha cia guthukia kiuria William Raila Odinga ni gukorwo aikarira metha yoro hamwe na kamiti ya andu aria mekumbwo ni megutetera mathina ma Kenya ndeguthi gutetera nda yake eta mundu kiumbe agenda ya mirurungano ri ona kono wathikiriirie ri yari allowed kana yathiurukagiria horo wigie cost of living na kiria giatumire mirurungano eke hari ni finance bill ino igiuka ri ati finance bill rauga atiriri mukenya ni ahinya hinyiririo ni aruta igoti nene oko ni mwa uria wandikitwo wira ni arataxo akiriha kigura mugate agataxo kigura sukari then thirikari ino mutaxio ringi salary ini oko mundu cio ari hago 40 ni athia taxo ni thirikari ya mutinia icoke akigura indo ri ni akorie tax ino indo-ini andu acio nio matumire baba akaumira otherwise they ucio ni muho wake koguo Raila Odinga aikara haria mena mundu gwitwo William Ruto undu wa mbere ni gutiga ati ni matetera ngarama ya muturire na morania tugwika atia na ni ngurie kiuria tondu ni kumucokeria na ni njoke ngurie kiuria atiriri indi thirikari kana William Ruto hindi ndakiri president hindi athirukaga bururi-ini wa Kenya akiuga akenya metikire kumucagura kurigana nawe ni eranire ciraniro nyingi iria hindi ria atwikire twikane kaundu karitu we gukorwo agicemania nacio abocokeri mwana nambe njokerio Moi ni monete handu ha kunyitirira niho marenda kuhuthira manyitirire kiugo guo tax nikio maregeta nakio o mokira no kiugo tax thirikari ni iramahinyiriria no ni ngwenda njire Moi kindu ni nyo mwambirio horo ucio no ni ngwenda nyambe njokerio Moi kiugo kimwe wa mbere tingeikara
handu twecirĩtie aca twereirwo tutigĩ rora thirikari kũringana na mũthenya wa mbere wa kerĩ ona nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ kũnina mwaka no nĩ twanjĩtie kuga atĩrĩrĩ Uhuru ekire akire bara 40 ũyũ ndarĩ araka ona ĩmwe thaa ici nĩguo kĩrĩa gĩake financial yake aranjia under his own budget nĩ agĩrĩirwo aikare thĩ mwene Azimio manyitĩrĩire ũguo atĩ aca nĩ tax tũraroira but Raila Odinga aende thirikari na nĩ kĩndũ same tactics o ũrĩa ahũthĩkaga o ũrĩa ekaga no nginya nyone kĩndũ nĩ mũndũ obsessed na power arenda kĩrĩa ona ngũri Kenya mbe ngũri kĩũria kĩmwe na tũcire wa mwega wa mũru tũcire ta wa mũru tũngĩkorwo twathi harĩa metha-inĩ twarĩrĩria kiugo kĩmwe cost of living nĩ kĩndũ bronze tũngĩkiuga hau twagũithia mũtu na mũtu ũrorete gũkĩgwata ndagĩkwĩra na no ngwĩrĩra handũ njũĩ ona in fact mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira wakĩigua nĩ cha thirikari aca yatuĩka tũgĩtue nĩ cha mũkaumĩra nĩ kĩruru nĩ ithe twaheanire bataraitha ya subsidy yanyu rĩ ĩkaruta wĩra mwaka ũyũ ũngĩmenye mbembe cia mĩeri ĩgana gũkũra ĩna mũraheire arũmi oro rĩu kuma hau tweciria aca twĩkĩanga kĩ ũkarora thirikari twathi twarĩrĩria cost of living very well of which nĩ kĩndũ broad mũno no nĩ twoka hatwara aca tuo that gender role twarĩrĩria nĩ twarĩrĩria ABC au nĩ merĩ na mwena nĩ ũmwe tu Raila Odinga the fact remain na nĩkĩo politics nĩ create value ũkiritaga andũ arĩa maragũbuatĩrĩra anotekaga the circumstance of the situation ĩrĩa kũhana o nĩguo kũrĩ basi yathi kwĩra andũ na reke ngũre kĩndũ kĩmwe angĩkorwo Raila Odinga nĩ arona Ruto ndarathi wega rĩ mĩaka 5 ti mĩingĩ mũndũ akiraga ũngĩona thũ yaku nĩ ĩrathiĩ ũru one harĩa gũkinya ũgathi kũmũrumĩria harĩa mũico angĩkorwo nĩ akagũa rĩ angĩkorwo o ũguo mauga mena followers thaa ici matigekire ũguo makieterere tũgĩthiĩ gĩthurano magakĩhota atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mwaina nĩ gũtũria o hau arĩkĩria hakuo kana ena followers na hĩkĩũria gĩakwo ũtanacokia kĩgiĩ no na nĩ ndenda dige nake ndige Mwaina kĩũria hau ha followers Akenya nĩ tũrahĩka President William Ruto na tũtwagwo nĩ kũmũhe mahinda horera twambe tũke hau rĩu yes woria horo wĩgiĩ ciĩranĩro kana President nĩ akorirwo kĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ na iria rĩu gũkinyĩria rĩu nĩonire aikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ti hũthũ nĩ gũkinya gwa kahinda karĩa Kenya mareciria tondũ rĩu expectations ya Kenya ciarĩ waingĩra ũguo nĩ ũramenya ruo rwitũ rũrani ndĩrenda gũcokeria kĩũria kĩmwe kwĩ maũndũ mangĩ moyaga ihinda iraihu na ihinda ikuhĩ long term na short term very true tũtingĩikara ũguo tuge atĩrĩrĩ aca na no nyende kũria my friend kĩũria kĩmwe President Kibaki arĩ president mwega mũno akĩingĩra harĩa mwaka wa mbere rĩ akorire mũgate wĩ mbeca cigana something to do with 18 bob akiuma hau arorete kĩndũ 35 40 no nĩ tugaga nĩ ageririe mũno no rĩu rĩ angĩkorwo ithuĩ tũrakiuga mũndũ ũrĩa handũ atũkirĩtĩire kuma ciringi 18 na maybe agĩtũtwara 40 bob no nĩ atũkirĩtĩire avenue ya kuonaga mbeca irĩkũ koguo rĩ thaa ici nĩ twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ twambe tũkue ũrĩa kũhana for now because we have 4 na no ngwĩre indo inya number 1 tumĩte covid number 2 tumĩte bara ya Ukraine number 3 he kĩndũ kĩmwe na nĩ njokaga na nĩ nyenda let me explain this horere gũtarĩ hĩndĩ yothe tũngiuma gĩthurano andũ me expectaga mbeca ũrĩa cia flowaga nĩguo igũ flow it's impossible wacemanagia twaumĩra harĩa kambĩ mtoguo ũikarĩte ũguo mũteti akahetwo kwa gakũhe 200 ũgeciria nĩguo gakorwo no andũ acio macoka biacara-inĩ ciao heko arĩa magũire magũthi gwetha mbeca ciao kwĩ mũndũ ũrĩa wahotire athi arutire andũ wĩra tũgoka tũmũigĩrĩre ningĩ kĩ tumenye ũyũ nĩ mwega kana timo ũgĩkorwo twĩna perspective tũma gĩthurano-inĩ haya nĩ aingĩra maũndũ mothe nĩ magũcenjia haya koguo no atarĩrie wega atĩ ndĩtũhe President William Ruto kahinda kumana na maũndũ na marĩa bũrũri wakorirwo ũkĩona covid Ukraine maũndũ matiganĩte nĩguo
haya woni waku ni thangi muno Kariuki wa Nduati na nĩ tũthiĩte wega arĩ na mbere gũcokeria Kenya arĩa maratũbuata ng'enda-inĩ ciothe thangi muno tuge nĩ tũrakena mũno it is not normal we appreciate nginya comment ngĩcoka ndereti-inĩ njuge atĩrĩrĩ mũndũ atuĩragĩrwo na ciugo cia kanua gake ije kwĩrĩra nĩ kũhota gũkua ngũtware Mombasa ũingĩre ngari thiĩ ngũte na haha Machakos ina right ya gũthitanga no complain to mũndũ abatie kũranĩrwo iria ranĩire Mwai wa Kibaki hĩndĩ ya siasa yake gũtirĩ hĩndĩ akirire agĩũka kwĩra andũ ũhoro wa kĩrĩa augĩte wega katwathikagĩrĩrio ko ndarĩ mũnini tũrenda tweherie dictatorship na ingĩrarĩ mũndũ aroragwo atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩthi kũgũra ng'ombe rĩ andũ arĩa magũra heiva nĩ tũcaũ kana tũmori ũngĩthi kũrora mori rĩ nĩ ũkuona ĩno nĩ forana ĩno ndamĩgũra na ndĩmĩtuire ana ndĩmĩke atĩa ona ingĩmĩkundia iria rĩngiuma iria rĩingĩ na we ĩno nĩ inflation rĩu wo project tori ũririkane thirikari ĩno yatigaria mĩaka ona nĩ ĩtatũ to mwaka wa mũico ũyũ wa siasa nothing happens a lot ĩndo nĩguo political party formagwo koguo tũraria ũhoro wa thirikari ĩkoretwo ĩtigĩtie athike ona matigĩtie thikũ nini mũno manine mwaka mũgima na thĩinĩ wa mwaka ũcio rĩ nĩ wega inflation across the world ĩthiaga increase no kũrĩ abnormal increase tarĩu maguta matingiuma one day 159 macuti to 193 that increases a lot sukari ndũngiuma tuge 180 all of a sudden you call it 250 ne inflation yeho no inflation yethia kahora kuringana na economy rathi ya battery na value no ngenda kumenya kana economy nĩ perform wega rĩ taro exchange rate tene tũracenjanagia dollar na 120 right now it is 135 iroretwo 145 ciringi ya Uganda ndĩrarĩ na hinya compare na Kenya thaa ici rathiĩ gĩte hi ciringi ya Tanzania the same mũndũ ũngĩkenda kũmenya economy kana nĩ irakũra rĩ taro the exchange rate to nĩ ekwĩraga atĩrĩrĩ bũrũri ũcio economy kwagĩrĩra kana nĩ gũthũ rĩu ngĩũka ũhoro wa kũhinyanĩri wa William Samoei Ruto kũhingia wĩranĩri ũririkane magĩka siasa mũgongo wa thirikari ĩno warĩ Hustler Nation na kuonia mũkenya nĩ arahinyĩrĩrio thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho na ĩkamuonia wĩ mũtindĩke mũno na thirikari ĩna ũndũ ĩngĩka ĩteithie economy yake no ririkane covid rĩ bwana IGH rĩ covid Ukraine war maũndũ macio mothe atarĩ marĩ kũhĩndĩ ya thirikari ĩrĩa President Uhuru Kenyatta no ririkane nginya bũrũri-inĩ wa shuttle down for almost 1 year andũ matiathiaga wĩra the economic activity was like zero at least thirikari ĩno ĩrakorire economy ĩrikavĩte na at least bara ya Ukraine ĩhotete gũcontrol no mothe magĩka siasa wori hatirĩ handũ no ũmenye William Samoei Ruto was in the government hatirĩ handũ agwatagĩra andũ maũndũ macio amerire nĩ ngũhota no nĩ angĩamerire atĩ na mũmenya ndaingĩra rĩ no arikana augaga in 100 day mũtu nginya twarĩtwo gakorwo igana in 100 day petrol ĩgakorwo yũ nĩwana rĩu ithuĩ mũkenya ndarajaji thirikari ĩno no ndũngĩ kũringana na ũrĩa merĩire thirikari ĩgakĩona they are performing dismal na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ ndũkarie mũno ndũkehie na batu ĩkauga ndũkanahiũhe kwĩranĩra to Ngai ndatua mũndũ weranĩre ndahirie ti mwĩhia rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ icuri iria ci haha andũ aitũ nĩ no nĩ mũno gũcicokia ciothe no na gĩtĩo kĩnene nĩ gũkorwo ngĩgũthomera kĩũria haha njĩtĩkĩria ngorwo ngĩthoma ciũria ici igĩrĩ mũndũ haya mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi arauga atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo Gĩtonga wa Wambũi arauga mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte President Ruto had both short term and long term promises. As we speak, the short term promise that 3 to 12 months he has not been able to deliver. So why should we believe he will fulfill the rest kama ameshindwa na hisi? Not unless we agree that the president lied us. Nake mũndũ ũngeuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Trija auga personally I still believe in this reggae. It is too early to judge. Haya ciũria ici nĩ nyingĩ ũhoro wa mũthenya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia andũ aitũ nĩguo mohoro maingĩ haha ũkĩthiĩ tũrĩkĩtie ũheanĩte mũhwa waku mũndũ ũngĩ akauga Ruto is ane quote Bible
Thank you muno gitunga Ngai akurathima. Haya tuke haha. Yes. Ndenda rĩu tũhanĩre ta tũrarikia na ũkĩtũkwereria Kenya. Ndika nĩ njũĩ thaa ici harĩ ũrĩ wabici ĩrĩ ũrĩ nĩ wĩ interactaga na Wanjikũ nĩ mũhotaga kwaranĩria nake one on one. Ground nĩ cenjetie kuma harĩa yarĩ. Reke njuge for now andũ ground ndikarĩte mũno hanini njũĩ ũrĩa marauga kwĩna andũ angĩ mamenyerete kugaga thirikari na nĩ njokagĩra na ngauga wega na nĩ njokagĩra na ngacokera ngera andũ wega personal responsibility ya mũndũ kũrutĩra wĩra wake. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmenyaga ĩgũthondekere revenue na sources cia good. Ũngĩrora thirikari yo ĩno tu turauga atĩ ndĩraga kũperform no tu mahingĩte marahingire mũtu wa iria ũrĩa mũrokaga iria powder milk marahingire iria rĩa gwitũ nĩ rĩa batĩrĩte bei kareti ya batĩrĩte from 30 something to 45. Agĩkorwo mũrĩmi ararĩhaga aragũragĩrwo iria ciringi 30 na thaa ici aragũrĩrwo ciringi 45. Yes. I don't see the government. Hakwa nĩ ndona government ĩrageria gwetha long term solutions. Na yes. Kendeki. Na he andũ akinyaga ithuĩ wenyewe tukehĩngĩca. Twendaga mũndũ ũratũhe every time aratuhe mbembe. Aratũikĩria mbembe. No nginya thaa ici twĩyũria atĩrĩrĩ. Tene to ani njugire na ndauga wega. Tene tugaga reke thirikari ĩkombe nĩ tũkarĩha. Ihinda nĩ rĩrĩ. Twambe tũrĩtĩkĩre twambe tũrĩhe thirĩ. Nĩgetha to create our own money. Tukomba. Haya, muho wako mũico nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ gwĩtwo Mr. Moi. Thank you muno. Ndakena nĩ ũndũ wa discussion ya tokoro nayo. Yes. Nĩ tũthiĩte wega. Ingĩra Mũkenya kũrĩ na mwĩhoko. Ithuĩ enyewe rĩ twĩtũme. Nĩko. Thirikari ĩno ndĩratũgũitha gũithĩria kĩrĩa cost of living. Wĩra menya ũrĩa ũkũigaga biacara one an extra coin. Ũthiaga na ya ngari yo ngĩmĩhũthĩra no korwo nĩ kũmĩtua Uber. No nginya wethe ciringi extra. Tondũ thirikari ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtwĩtia ciringi na ũngĩkorwo ndwĩharĩirie rĩ economy nĩ gũkũingĩhĩra. Na njuge ũndũ ũmwe na mwena wa thirikari ũngĩmera. Tau twakorete thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ ina program ta ingĩ cietagwo Ajira digital platform. Ya trainaga graduate gwĩka freelancing online writing na yaheanagwo free. I'm one of the beneficiary. Nĩ kwarĩ na jana ĩrĩa atigagĩra Mũkenya ũrĩa wĩ harĩa ũtangĩandĩkwo wĩra officially no athiĩ one wĩra ũhana atĩa ũcio. Nĩ hĩndĩ ĩyo gwakorirwo na enrollment nene mũno ya NYS. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twakora njamba citũ mũno nĩ ciaingĩra thigari. Mũgathe the former president Uhuru wa Kenyatta akĩgereria atĩ yuthia nĩ meka atĩa. Hĩndĩ ĩyo noguo twakora rami ciekĩrwo nyingĩ mũno especially Mount Kenya nĩ gũtigĩrĩra ya rad kana hau gacopini kanyu nĩ hagĩa na nduka nĩ harĩa gaco opini handũ andũ mangĩana nini kam. Koguo njuge atĩrĩrĩ ndia advice thirikari ĩno nĩtiga mũno concentrate na taxation nĩ concentrate na empower youth na empower andũ a Kenya once empowered nĩ gũkorwo na free smooth payment of tax. Na ngĩrĩkia njokerie ya ndũmenge ithi ciakwa nyingĩ mũno kwĩ aikari othe a kũrĩa Nyandarua ndĩmere nĩ ndĩmendete especially aikari a Turasha na Gĩbĩbĩri handũ ya Ruma na my wife advocate Joki Ndung'u. Thank you mũno. Haya Mwĩrĩro Mũthingi TV nĩ kuga goodbye tũtigia ndagĩka ĩmwe. Nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe uge goodbye. Reke njuge nĩ thengiũ nĩ mwĩrori nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Nyambe njokerie ngatho aikari a gwitũ Gĩbĩbĩri na mũno kũrĩa mũciĩ Tigoni. Ndauga nĩ wega na ndingĩriganĩrwo university fraternity andũ acio nari mũtongoria wao na nĩ manyendete mũno na ndauga nĩ wega mũno ngĩa mũrathima nginya hĩndĩ ĩngĩ. Daniel thank you mũno mũndũ gwĩtwo Moi asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Daniel Mũrĩithi asante sana, mũndũ gwĩtwo Momo asante, mũndũ gwĩtwo Charles gwĩtwo Noni Maina agakiuga ngĩthĩria njamba icio mũno. Eva agakiuga kuma kũrĩa Etunda agakiuga Daniel Bugua EGH salimika sana. Mũndũ gwĩtwo David Buthia KE Mũtitũ wa Njoroge agakiuga ngĩthĩria njamba icio nĩ mogithe nĩ Mũtitũ. Ambia Moi soon Raila will be supporting the government for the interests and he will be left lamenting. Ũgatigwo kĩrĩra kama wacege thank you mũno. Mũndũ gwĩtwo Paris Wanyika, mũndũ gwĩtwo
gwitwo Njiro wa Kanja Gitonga wa Wambui Kirothi wa Mboi asante sana mundu ogwitwo Njiro Kanja gakiuga you cannot build an economy by taxing citizen ici ti ndũmĩrĩri ciakwa mwegera kũrĩa mwena wa Facebook nĩ mũkuo mũgĩciona thengio muno mundu ogwitwo Brian Okech Amwai asante sana mundu ogwitwo Tiwaitherero wa Njoroge akiuga the content is lit thengio muno mundu ogwitwo Muthoni wa Mbugu Nyarari akiuga kuma kuria mwena waku wa Kikuyu wakiri thĩinĩ Wambui wanja warauga atirire kengwire Kariuki wa Nduati tutikuhitha andũ ma tamaka andũ nĩ magĩrĩirwo meyohe mecibi tondũ we are times ahead to Peter akiuga great minds so taxation will not solve the puzzle living dimension nyingĩ thank you muno mundu gwitwo ici ciothe ndihota kũrĩkia ciothe no he mundu uga atiriri haha salimia sana my classmate he's doing a good job Disconde thank you very much mundu gwitwo Maxwell Maish ino ni ogutiri hanayo kibibiri fara iria ciatigirwo ni kimunya ni ciarũgamire riu uria wiku araharagania maram mwire jeshi tigenu na negirwo arore uhoro cio na njira iria yagereire no na gutuka ni acokerio ni mundu gwitwo Njeri wa Mbugua what did you know that today watoto wanalipa 2K gwĩcia ni kurutĩte uhoro